Geke negeshuji ya kere kia rugano ruito rwa batoni ya ekinae Aria mana thagathagia ya furuli wa Kenya na gwikira a Kenya hahu na guwea Theini wa geshuji kia bere Nedago tare ili olia John Kifira Ata fanilie shieko shia kubuli ya madhado kutufuli ine na usoka kwedi ya madhado kumaya Hamo enaido igi shia goro ili ya mkui adhika wana shio Rekele utumuli kege kudikia wa shosho, wanogo, narasta Agekoro harege kudikia gagairia a Kenya na gegekira furuli hahoga tagataini kamo waka wa giremo na magana keda mamirogo keda na idhatu na giremo na magana keda mamirogo keda na mugwaja. Nege kudi kia batoni ya ekinae aya atatu. Alia matafanilie shiko shia ushi waki ya hinya, uragani, kunyita gari na domego wate. Onyita ni waki ya hinya na mawaganu magi maige. Aikina ya ya uwe kinyahadu ona makihawara president wa hidaliu Daniel Moi na ulewashu ugiriri yogo tuma maafitha aige aforithi wadhana na batoni ino ya mikora. Hidi ya isi ya magekiria maafitha aya aforithi yoge. Kumahau, ukiobuo ikudishi ya muanyasi ya kungethane rana ekinae alia ohegeredu hali utafania waoishi, ikudishi shikeheo maretua Alfa Romeo na Frying Squad. Kumaharebuto ya CID, kiesi ya dukeiru oigerere kiwa kungethane rana batoni ino ya ekinae. Anthony Goge Kanagi, ule wahe tuwali tuwali ya wira wa shushu. Gerard Wambogo Munyeria, rituwali ya wira aliwanugu. Na Bernard Matheri, akiheo rituwa rea rasta. Reketumulike ule ya gekudigeke kia inainiri ya furuli wa Kenya na shiko shia ushi. Ule ya maturi ya gekudigeke na ule ya mudhia mudhia mokile koninuo. Tuwa berire na kumenya Anthony Goge Kanagi kana wa shushu. Ahashi ya reiruo kaunte ini ya Muranga. Nodhu dhaini ageokana ilo fimwena wa Shauri Moyo. Kulea ai karagana fafa wao ole ya waru tagaweira wao dherukani dhaini omwe. Dhu dhaini fafa wao wa shoshone ya shokiri age kuwa kumana na murimo wa kansa. Na wa shoshone dhina berego ikaranyo baine no ithe ahe tuwa kani dhaini oyo. Dhu dhaini akiumaja na agedhie age kobora nyoba yake mwena wa Dandola. Wa shoshone ya rutile mawira matiga nete tao makanika. Kulea newe makanika ulea weho kagiru wogodho deka ambadhi ya dhukuru wamo dhigi waru singa. Agetueka ikagare ya matato na dhudhaine agetueka aderefa. Hare dato yegie kanitha, washushu adoa igie matigi ya mweshi ireiri ya no atueke mwekinae. Kuona onini ine na kukurago wake, oyo are kamuanaga agotugata heide igogonari ya mitha kanitha ine wa Catholic. Neoto etaga na gedhogo altar boy. Kamuanaka horeri gakigaruruka, Gaki agatha, na reu neko kau ginyagia weki na aine. Washoshonewe weku wagiru wakukoro alewe muajiriria wagi kudigeki kia uishi. Gekuo kia washosho. Tarikinya Januari mwakaini wagirima na magana keda mamiro wakeda na idhathatu. Ziku idhatutu dhudha wako obuwa wagi kudigeki kia uga shirokia Alfa Romeo. Kudigeki nekia mukirire detoshi ya fataku makulemo ige, shiegie kulea wanogo na washosho mehidete. Maafitha haya magekira guo shia uraia na makio ya gari ya tarena na abashi ya dhirikari na makiuma wanogo na washosho dhudha. Aliadha ishimere keire mwena waru ugai kule mako obolete nyoba. Wanogo na washosho, makio na hale gari ema umete dhudha na makia na reshiri ya reako menyita megawate. Makimero uga mia na makiruta meshiga yao neguwa kuhahora haya maare gari ineno. Neguwa maigiro neguwa ya, madherede na maneane gari ino kule aishiaya. Ede maato ugiruwa neki mako, rilea mako lile ni maafitha aforithi. Alea o nao mame teleire na meshiga. Na aha, nadhuka nilio ya lithadhi gata gata inega aforithi na ekinae aya eri eki ajiriria. Washushu wake horu wa lithadhi emwe ilea ya mura gire. Na ake wano akeo ya moshiga wa AK-47 kumahale washushu, oe wako metethi alimokuo. Adhigithina bere kuradhuke lia dhiga lithadhi o akiuraga. Noko wa mwenye kamwega, akiurira mutito ine na ageedhana ede alina guraro ya lithadhi kiogo ine. Kerea gea taidere iria wanogo, nekago otiga kwegitira gutonywa ni lithadhi neko bulletproof, uira muiganu ate, aishia ya nemefagete wega na madharaita, neguo okinyaniria oishi wao. Washosho, akwire alina ukuru wa miaka mirongo iri na kenda. Wanogo nake ario. Ona thengia ya murunawe kuragwo maithoini make ni maafitha a forithi, nawe kuhonoka gikuo na ijimwe. Wanogo daigana gutigana na uishi. April mwakaine wa girimo na magana keda mamirogo keda na idhathatu. Ikudikia Alfa Romeo, ikimenyithio wanogo nionekanete mwena wa Mombatha. No kwa wara wake, akimenyithio ate ni umetuo dhudha ni maafitha a forithi na akihota wethara.
ari mwena wa Nyeri wanogo na arume angi eri ni manyitire migwate ngari ya matatu makiuraga dereva na thutha-ini ngari ino makimihuthira kurugamia ngari ya mundu kiumbe ya muthungu wetagwo Christopher Morris uria nake macokire kumuraga undu uria utari wamenyekana niki giacungiriirie wanogo atafanie giko giki thutha wa ngero ino wanogo akiurira mutito-ini wa Aberdare mihango ya kumucaria ona kuhitukira uhuthiri wa ndege yothe ikiringa ihiga agituikaniria mutito-ini uyu wa Aberdare akiumirira mwena wa Kabatini na Ikuru kuria riu akomborire nyumba na akihota kwihitha tariki 27 June mwaka-ini oro uyu wa 1993 gikundi kia Alfa Romeo giamukira ndeto ingi cia bata kuma kuri muingi ati wanogo nionekanite mwena wa Naikuru ende ndari muminja muno atindaga nyumba kuona thirikari ni yagathikite mbica ciake kuri muingi na kuanirira kimanjika kia mbeca kuri mundu ungikorwo amuonete David Seronei mutongoria wa mbutu ino ya Alfa Romeo akihiuka nginya kuria eritwo wanogo onekete na ateithiriirio ni umwe wa andu aria marutagira wanogo wira akihota kumenya mathaa maria angiahotire kuona wanogo wega amu ndari muminja muno hwaini ucio mathaa mathaa imwe Seronei akiingira kamukawa-ini kanini mwena uyu wa Kabatini na Ikuru ari na nguo cia uraia ndagika nini thutha-ini wanogo na arume angi atano makiingira mbucirĩ-ini yang'ethanĩire na kamukawa gaka niguo nao makiamukira irio ciao cia hwaĩ-ini arume aya atano mari na wanogo mari arangĩri ake na gĩkundi kĩa wĩki-naĩ kĩrĩa kĩareragwo ni wanogo mathaa manini mbere wanogo ni arĩkĩtie gwĩtia mĩcingĩ ĩngĩ kuma Nairobi niguo kũhũra njeki ũmaramari ũyũ wake Seronei agĩĩtia gĩtoero gĩake o akĩnyabaraga mũikarĩre wa wanogo abithaa ũyũ arĩ na itua rĩmwe angĩacagũrire gũkinyanĩria gatagatĩ-inĩ ga gweterera nginya arunake moke mamũteithĩrĩrie kũng'ethanĩra na mbatuni ĩno kana aringe wĩra ũyũ arĩ woika tene nĩ tene na kuona nĩ amenyaga no ihinda oro rĩothe mĩcingĩ ĩno wanogo etĩtie ĩkorwo ĩgĩkinya Seronei akiuga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ agĩcomora mũcinga wake na akĩwonereria wanogo nĩguo atherende wanogo nake no akĩoya mũhiki wake ũrĩa maikaranĩtie nake mbucĩrĩ-inĩ ĩno na akĩmũtũmĩra tango agĩcomora mũcinga wake na akĩanjia kũrathũkanĩria rithathi na abithaa ũyũ wanogo hamwe na mũhiki ũyũ wake makĩgwa thĩ na makĩhihia rĩa mũico kuona nĩ marĩkĩtie kũhũrĩrĩrio rithathi makahana gĩcungi arũme acio angĩ atano nao magĩcomokera mũrango wa thutha mbucĩrĩ-inĩ ĩno na makĩhota gwĩthara wanogo oragirwo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 na mbere ya kũingĩra ũmaramari-inĩ nĩ arutĩte wĩra ta mwarimũ wa karate ikanga na ndereba wa matatũ hamwe na mahĩtia marĩa acukagĩrwo nĩ ũnyitani wa kĩahinya kũraga maabithaa erĩ a CID kuma Thĩka Kiambu County arĩa moragĩirwo ngari-inĩ yao mwena wa Isiri Nairobi tarĩki 5 June mwaka-inĩ wa 1995 kũraga ndereba wa matatũ Bakĩnde Ritũ ũrĩa wĩrĩkanaga atĩ nĩ aheanire ndeto cia bata kũrĩ borithi cia kũrĩa wanogo arĩ wacũcũ na wanogo no maiyaga ngari na magacihũra thũgũrĩ mabũrũri-inĩ ma Malawi, Tanzania, Zambia, Uganda na South Africa. Bernard Matheri kana Rasta mwĩki-naĩ wa gatatũ gwethanwo nake bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya 1990 aarĩ Rasta rĩĩtwa rĩrĩ rĩake Rasta arĩ kuumana na kũrama njuĩrĩ na igacuha ũyũ nĩ ahotire gwĩthema mĩtego ya borithi kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kuuma aruna aya ake erĩ moragwo kũhaka maabitha a borithi nĩguo kũmũmenyithia ndeto cia bata ciĩgiĩ harĩ ikundi cia Flying Squad na Alfa Romeo cirĩ cikĩmwetha nĩ kwamũhotithirie kuongerera mĩeke yake ya gũikara ihinda iraya atarĩ anyitwo gĩcagi-inĩ kwao mwena wa Kĩrĩa-inĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a Rasta nĩ oĩkaine na kuoera ikinya ihiũ mũndũ o wothe angĩecirĩirie atĩ nĩ amenyithĩtie borithi kũrĩa arĩ na ona rĩmwe akamarutĩra mũkana wa kũmoraga maabitha a borithi onao mamũkunyanĩra amoyaga akamanyamaria na kũmaherithia na ona gũcoka kũmoraga gwakinya nĩ gũthimithia rithathi Rasta nĩ ohĩgĩrĩire harĩ kothi ĩno gwĩtĩkia ndeto-inĩ ya kũng'ethanĩra na maabitha a borithi ũcamba wake warĩ wa kũmakania kuona arũme arĩa athiaga nao gũtabania ũici mangĩahotereirio nĩ borithi Rasta arũgamaga na akang'ethanĩra na maabitha aya
wa muhiano mwaka ino wa grima na magana keja mamero ukeda na idhathatu. Hari ya mudhi uru koini wa kabe ya GSU farafara ini adheka. Arumiali ya rasta adhi iteku ya nao, makihotere rio ni mafitha aforithi. No haduha adherede na ole, rasta e yumiririe, akingedha nena na mafitha aya emwe kwa emwe dadu kandiline ya alithadi. Akikinya hadu akio ya guruneti, na akimenyu utadheini wa kabe ino ya aforithi. Kulea aguraririe mafitha maiganona, na dhudha ine akiura. Hede genario akingedha nena na mafitha aforithi. Kulea are kere ili ya lithadi nyingi kiududho. Na mafitha aya matiali nodo uge wagweka, otika kuigiri radira siade, na guwedhara. September tariki emwe mwakaine wa girema na magana keja mamiroko kere na mgoaja. Flying Squad na Alfa Romeo. Makimenyithio deto siafata, ati rasta ehithete kiugo inekia bolimo shie kwa omwe na wamuranga. Na ati mwale wanyi na newe watu magwadukaine ni rasta kumugorela kiraiko. Yani rasta kiraiko kia muigirete edha kamaine na giagire ukihodhira no koruara arwaraga. Mudhenyo oyo madha madha ikuminae mweshia hawaine. Mafitha aya matogole chione David Seronei, magiedhana na mwale wanyi na narasta kiumadukaine kukura kiraiko. Magishoka ni anake kinya mwishie na makiligishiria mwishioyo. Rasta nake akimona ari wa mbere na akianjia kura akirathukagiria mafitha aya lithathi. Theini wadathukanirie no, mafitha eri makigurara, nona ke rasta akihurwo lithathi na agikua. Hamwe na mahitia maria rasta akuruhanagio namo, ni hamwe na kuraga mafitha eri a GSU, hamwe na dereva wa kabuni ya umemerekia KBC mwakaini wa grimo na magana keda mamiro kukeda na idhatu. Kuraga senior police Bernard Kihumba, mwakaini wa grimo na magana keda mamiro kukeda na idhano. Kuraga ulea wahari mune newaru hongiruwa uga shiro birano ine, Colonel Augustin Kunyiha, didheba ya mwakaini wa grimo na magana keda mamiro kukeda na inya. Kuraga maafitha ACID mwena wagithurai, kore August mwakaine wagirimo na magana keda mamiro kukere na idhano. Kuraga atumia ere mwena waru ilo, mwakaine oro oyo wagirimo na magana keda mamiro kukere na idhano. Nehari na John Keriamete, ulea nake wale uishine gatagata inika miaka ya girimo na magana keda mamiro kwetadato na girimo na magana keda mamiro kumugwaja. Dhudha ine agaikio gono na agetuweru wakio hokea miaka mirogo ere jera. Na alikio hoi nege yake, nileo ajirie kuwadeka mafuku makona inie na mutorela wake wa umaramari. Remwe reifukuli yake lele ya lele gumo, are my life in crime. Keriamete ni asho kire akirekerelio kuuma jera ine, dhudha wa miaka ikumine tatu, kuumana na kuonani ya gusheji ya mituo. Ede mwakaine wagirimo na magana keda mamirogo na nana etadatu. Agaikio gono, agekuruhanio na gero eigeri ya liyakuga ruradhiri kari mwakaine wagirimo na magana keda mamirogo na nana igire. No agishoka akirekerelio. Peter Mwea wa Kinyoga. Newe wali mwajiriri ya washikone nesia umaramari fororine. Na ulewedha niruo nake ni mafitha aforithi utukuna mudhenya ni unyamarani ya ulea akoretu wagetafania fororine. Mwakaine wagirimo na magana keda mamirogo mguwaja na inyanya. Muradhuka nirine walithathi na mafitha aforithi. Wakinyoga akihoruwa lithathi na akiuraguo ekinyetia ikeno inekirafu inekemwe mwena wakagemi. Tutekuriga niruo ne Simon Matheri Ikere. Ulio na thegia ya guthaithwo ni mutumia wake atigane na ciiko cia uishi, daigana kuhimbiria rita na riri. Uishi wake ukioya ngathi ya iguru muno, na ona thirikari ikiranira kiheo gia ciringi 500,000 kuri mundu o wothe wari na ndeto cia bata ciegie kuria Matheri ari. Mwakaine wa 2007, borithi makimenya hari ya Matheri ehithete mwena wa Athi River. Mare mafitha igana rimwe a borithi magithiururukiria nyumba ya Matheri kuria mamuhuririe lithathi na makimuraga. Rugano ruru rwitu gicunji gia keri na kia muthia reke tuhingire hau. Ririkana gicunji kia mbere ni ndakuharirie rugano rwa John Kibira uria wekuruhanagia na uishi wa mathanduku makuo. Agathikuria mbirira na agabora mukui wega ahorerete na matekugiana. Warikia kuona rugano ruru, coka ringi wirorere rugano rwa Kibira na uria wacokire kuhonoka gikuo ciarira kia mathanduku maya. Ũndũ ũrĩa watũmire erire akĩhonoka na agĩcokerera Mwathani. Reke tũkinyie hau ũmũthĩ. Nĩ niĩ njĩtagwo John Kamau.